Itora-inĩ rĩa Osingo, Suna ya irathĩro, mũciĩ kwa Elkana Okelo. Gũkũ no kĩhana maithori thutha wa mũirĩtu wao wa ũkũrũ wa mĩaka 22 na ũrĩa ũrakoretwo arĩkia kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ wa Nyambo Hanse kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩikia irima rĩa maĩ. Karen Onyango nĩ ũmwe wa makiri ma arutwo arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ, ona gũtuĩka ndanegwatĩra maumĩrĩra mega ta ũrĩa aciari ake maratanyaga, ũndũ ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo ũrehire ngucanio ya mĩario gatagatĩ gake na aciari na thutha ũcio gũcũngĩrĩria Karen kwĩruta muoyo. Ni kweli alikuwa mtoto mjasiri, mheshimu Mungu, alikuwa anaheshimu Mungu. Hata akiingia nyumbani hapa, akiingia kwa wazazi, lazima nawauliza kama wanaenda kanisani. Na alikuwa hivyo hadi leo. Na mama alikuwa amependwa sana na wazazie, pamoja na watu wa area hii yote walikuwa namjua kama mtoto mwenye heshima mingi sana. Mwaka-inĩ wa 2015, Karen nĩ akĩte kĩgeranio gĩa KCSE no akĩaga kũgĩa grade ya kũingĩra university, ũndũ ũrĩa watũmire acokere kĩrathi gĩa form 3 akĩhoka kũgĩa na maumĩrĩra mega. It is very much shocking because here in our village we only have few ladies who make it to high school and perform better the way Karen did it. We really expected much from Karen, and we knew that Karen was going to be a very, very prominent lady in our village. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, mũnene wa borithi kaunti ya Migori Joseph Nthenge nĩorĩtie aciari kũiganĩra na maumĩrĩra ma ciana, akiuga kĩgeranio ti kĩo mũico wa mũtũrĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wadurwa.